tukiri gucokereria mwiroreri wakwa na riri ko rikirite na ria keriria tabarira ya kwibanga na kungikinya ni ndi uraturanira hamwe na ithui ngai kunyita ugeni muno guku ni gwa Kameme TV tugwitaga muthehi wa ruriri aikowe bururi-ini witu wa Kenya na aria maragitwirorera mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke Evanson Muiru mwi kuria Pakistan arata kwa me kuria ruraya ruria rwa London ni ndiona ndumiriri cianyu muno na ngwithie ngikimugwetaga na gakiona mwena wa Facebook andu aingi muno makije ati tugitwaranite wega na ningenaga muno ni gukiigwa guthie na mbere na kunyandikira ndumiriri yaku namba-ini ya 21182 ni tondu ningenaga muno tondu kiuria kiria unjuragia kigiende tu turaria giguteithagia na igateithia mundu ungi na thini wa studio ni ngwikwirite ndina Bishop Mambo wa kanitha wa CCI Diocese ya Nairobi ndina Pastor Monica Munga umuthi reke ndirikane taitu iyo tondu yageria muno umuthi rageria na ndikire na Reverend Edward Karanja kanitha wa PCA Kasarani na nie njitagwo muthoni wa Kebareke tugithie na mbere tukuragia Bishop atiriri ni kuri mehia wonaga ngari ni itungu muno ona wewerwo ni mundu gakesi kau ukonaga katika ria cubaga ndagika magakorwo ni matungu tukimona na maita maingi mahitia ta macio na ni tugukorwo tukimarora ndagika ciganona megie kuhenania na kuhenania kuingi kuria nyonete Bishop gitumirwo message ni andu ri thimu ni itumite muno andu marituhanire muno na nigwenda warie uhoro wa levels cia mehia na ndireciria herehia ritangikiohekekera no uhoro ucio wa gukorwo ri ni itungu kwiriria ringi na maundu macio marituhagira ngoro muno ri maguo ni kuhandwo atia tondu tugukorwo tukirora makinya makuohanira tukiaria uhoro wa mehia kuri Ngai mehia mothe ni mehia na riu ko no ri kwakinya hari mundu ithui ni tuthia na mbere twikagira wako ni ngathi cia mehia ukona riu ri atungu ukona ri ri atungu ukire ri ringi ari kio ni ukona mutumia anyitirwo agitharia agitwarirwo kuri Jesu na kuringana watho wa Musa ri atuika mundu ucio orahurwo na mahiga no oragwo na ri athire kuri Jesu ri Jesu amerire orio tari wehia atuike ni okue higa ria mbere na agithathauria mehia ni mamuthemba uriku no riu koguo na thini wa gwakinya horo-ini wa mundu riu mundu angigua ni ahenetio ni uria endete na especially mundu agatuika ti faithful ringi mundu agacuika ni aragia na mpako wa kando mundu ni acoka ni aiga mutumia ugi kana muthuri ugi tondu thiku ici maundu macio mothe ni mumekuo muno maundu macio ni maritu muno na ni matukora nginya kanitha-ini na perhaps una wageria nginya gucira ukiambiria nginya kwaria orona mundu ararugo nginya kuria iguru no uyu ngi nake ona akwa tugutuka gwakinya akwa ni ta men ni ona mundu anginyitwo nginya ready handed ni akanaga ni aruga na akaruga rukia biu no ria tukwenda kuuga maundu macio no ndu marituhagira mundu na marituhagira mundu ni tondu mundu akihikira mundu uri ungi amuhikagira atuite itua ni maguturania na atuite itua hatigagia na mubango ungi wa kando na mubango-ini wa Ngai ni mutumia umwe na mundu muthuri umwe na riu koguo mahinda maria ringi mundu agiko ni we ni mwihokeku agacoka gakwo mundu uri onaga niwe best half yake akona ni amuhenia na aramuhenia riu na mundu ungi undu ucio uturaga thiini-ini riu mundu naigua ringi ni akuohanira akaigua ndeto icio ta ciarehe thina na ti surprising ni tuonete andu aingi ona moraganite ugakora mundu ena wakwa gika giko ta kiu uri ungi ona andu wa gwiciria nginya kwanza kwese mundu oraga mundu uria guthiaga akoraga mundu akagwa kawa mundu macio mangi mathina be magiukaga riu ona uria nguga ni kiugo-ini kia Ngai karauga uhoro wa kuohanira gitirauga kiwango kia mehia matangiohanirwo ona macio no tukuga uhoro wa kuohanira no makiohanirwo no mwaka andu matuike ni maraikara thi na andu magiikara thi o toguo tukugaga ni uhoro wa tuge ni uhoro wa mundu kumirio mara nigetha uga wakwa ndagacokera ringi ndagatuike ria ugo muthenya o muthi ndagucokera na ruciu ni acokera tondu mundu ni afira agatuika ringi hati na kuri na atumia ringi momagiriria ringi ona stiwa kaga wakwa kuara muthuri wake no rondu mena ciana na pa muthuri ni ora contribute mucire akomiriria ukona maroneka me hamwe no ta nyumba makombanirire riu wakwa ni gutie maundu mangi marace hamwe tondu trust ni yagire na ngukuria kiuria hau tondu njo Bishop no guthi na mbere atiri tondu gutire hegi mundu egutwarwo ri etuge ati na riu twathie ndagutwara hegi no ni maundu mariko maria ni ituge iriko cia ni wamenya ati ni mani ndahera na ndingiherithirio ri tondu mundu mugime kugimara riu ni etuire we mwene ni maundu mariko maria megutuma ati we kuohanira gutuike ni kuna ati ni ndohera mundu tondu kundu ngutwarwo na ndakorwo ni ndathie nja
matua maria mundu aguo ni gutua riria arenda kuoherwo riu matua maria mundu agutua ni tuge ni undu wa mundu akore honest na ngoro yake na no ndu Ngai ni okorwo akiri muira Ngai ni orona ri na tuge muci wothe wakagwo ni mwathani tondu mundu wakuga ni arahanira ataretigira Ngai ri no jaria ona ginya TV ni teno ina henanie bururi mugima yuge ndohanira no ekodi twete horo hiyo kuma thini ni wakwa ekodi etigirite Ngai na ndietete mutimia wakwa no ngucokera horo ini rucio koguo ni matua macio ni mundu agagutwika mundu akaga ku pretend kwina andu aingi muno maetuaga uria mundu atari na kwa mukiona nake haria ona no ne ginya kirithia maithori matari mama no mundu ucio ni ku pretend kwa hiyo aiko ni kuhanira ni kuma thini wa ngoro no ndu wa mbere ni mundu u accept ruo tondu mundu ahenetio ni mundu uri endete hena ruo rwiho kwa mundu aka accept kwina ruo nigetha no kiohera mundu tiguku nduratua ruo rutiriho Defio ruo rwiho na nigetha ugacoka ukinya makinya macio mage ni wahakinya handu twike ni wohera mundu na nigetha maundu macio nigetha mundu oneke ni wohera mundu biu ri ti mahinda maria ringi perhaps mwakinya handu mwatwika ringi marakani hanini oka ni rarika ndi akuheire undu muria muna ugatidoke mucokera ko tikuhanira na kiundu kiria kingi nakio ru wahota kuona mundu ni anyitwo ni oroto ucio na handu haginya kuhanira na akiakona kiria kingi kiega ni kwirihiria riu nake no ndu ucio ni athiete nja akamya nani guguturia uyu uria ndiraiguire koguo kwaga kuohania kurehaga kwirihiria ni kurehage kwirihiria kuri na andu merihagiria na una nigetha nayo kaigua uria maraiguire na in fact mundu atwika mundu ni erihiria maundu macio matiuka wega kuhanira kwega no turia twarirwo ni mwathani tukohanira no oro cio gathira thini wa ngoro na tugathie na mbere ona tikio tukiri na Easter teno nikio twi na Easter teno na ninguka hari we Reverend Edward njugi atiriri gutire hegi athuri megutwarwo maimanja na ni moyo uguo na gutire hegi etwaragwo atumia mathie nja na bishop ni aratwira wega haria akaiga ati no nginya ukorwo wina honest thiini waku ati ni wahera no gwenda onawe kuigua kiaria ndeto iyo utwire atiriri besides gukorwo wi honest ni undu uriku ucio ungi urabatara gukorwo wikirite thiini waku nigetha gutwike ati we ni urenda kuoherwo na ni woherwo kuna ni ukuohererekeka wa mbere ni ati kuri andu aingi muno maheni wa mbere ti mega maheni ni magiragia andu mohanire tondu handu ha kuhera ukahenania na thina wa maheni ni ati wahenania maheni maya ugucoka uhenanie mangi ma kuhumbira ma mbere ucoke uhenanie mangi ma kuhumbira macio riu muturire waku utwikaga ni a life of chain of lies tondu kuhenania maya ucoke uhenanie mahumbire macio ucohenanie mahumbire macio no korwo o maria o mahetia maria wikire ma mbere ni uherire uhoro ucio no guthira ungithirire no kuri andu amwe mahenanagia niki tondu nigetha orege kuohanira kana kuhoya orekerire wambagiriria na kuhenania no henanagia aitha to ni uretigira mundu uria mwendake nyumba uramwitigira niki either okoro mundu hihi ni wa no uraga gikombe nyumba uretigira kwira mutumia to ni uramenya kumanagia hau uguturoririkanagia oeka kaundu riu ningi urenda weka tole oragire gikombe oeka kaundu riu ningi urenda kunjika tole riu na ngathuri mathio ucokerero da areithe witu rimwe ni makoro mari ateithie muno gucokerera kwanza mangi ni haria ta mundu ona kamwatuka hau ndiho atindagirira uringaga ukiara o hau ukiara kiria giatugire undu kiguthagwo riu ugakora mundu me arageria kungangana na mehia handu ha oharia angiherire na mathie na mbere na guthondeka uturo riu tari wahota gukora mundu atumirwo ka message thimu-ine yake na ka message kau ri ndikanyitwo ni mutumia handu ha kuhera uge atiriri ugu ni mundu tukoretwo tuke flat nake ona wi gutire gutharia hihi no uri andu mambagiria ithako ria gutumanagira tu message handu ha kuherari ukaruga ni mundu aruga rimwe niki tondu wetikira muthoni bas riu ningi uri onagwo thimu-ine ukiuria ati riu ningi ni mambiriria gutumira riu ningi riu ugutinda karaga kimindiririo harikio na tiuma no na tiuma ana kaingi by the way to ni nyonete nginya micine kaingi utikoragwo undu to no ucemanie tu na mundu renda wikara gutumagira tu messages not that I am encouraging because thina wa messages icio ni atiriri onokorwo nduratharia physically ni kuri kindu na githungu twitaga emotional infidelity emotional infidelity ni riri ni ndagia na mutumia ungi tutiratharia
no niwe twaranagiria nake to messages throughout akandumira ka message kega ngamucokeria akandumira ngamucoke ukabiria kuigua wega ona mutegutharia physically that is already fornication na niguo Biblia imetaga na ni emotional infidelity na emotional infidelity lemona ni njuru hakuri gukira physical infidelity tondu wambiririe emotional infidelity itumaga nginya mundu uria mwe nake ri nduri na interest nake tondu wina interest no cio ngimwaranagiria nake na kuuja na message no raiga not necessarily ona tutiri undu tureka no ndiraigua kwaria na mundu ucio kwanza ukaigua wega agutumira ka message ugasmile agutumira kangi ukaigua wega kwanza utahana koma ukaigua tu message turatumarira tuingi hau ona mutegutharia ona hi muticamanagia anga mumunyane kana ona muhagane no tu message twiki iyo ni emotional infidelity na fornication on its own no wanyitwo ri hera no ngiuga sorry ri murekanire ri horo ni uguthi na mbere no athuri na no ngugiuka hau ri taru ingenyitwo athuri admission reke tuge ku admit ate nduike ni da admit mwiri tu cio ni anyendaga kana ni ni araduma ti admit kana ihenya muno tondu wa admit riu ninge hau ni bara na tutanagiuka hau ri wa munga atumia turecukirwo atiriri ate wona riu hau kwariria atumia ati wamenya muthuri waku ena kamahitia fulani kumucokerera miaka ni yathirire 10 no ramuririkania atiriri ni waririkana twigicagi kiria we ni hekairetu wathi na ndio muthuri ona ni atigire maundu macio no waririkana hekairetu wathiete nako kana athuri na ni maranyandikira message nyingi uratinda ukiririkanio kaundu kau atumia mekwenda meru atia kana hi athuri ni magirwo ni ku understand ati yo ni nature itu gira gituma mutumia atindirire kaundu kau ri eciragia agatindirira ri ndugwika uguo rekaga ringi ni gituma matindirire hau nigetha kahane ehane thikiboko ya ukuguthaga agucamura ringi nigetha uguo rekaga utige no riu iria ingenda kwira mutumia ni atiriri kaundu kau ni konjagia mundurume na thiini gekiraga kironda na thiini gatuma muthuri ucio agie na kinyiria giaku giakuona atiriri kai utaragimara tondu thiini wa uthuri na mutumia ri ni kwagirire gukorwo na ugima taru ungikorwo no tukuane na mugore twakuanaga twina miaka iri thiini wa marriage ri turonania tutiri agima utiragimara hena gathina na ona ko ni mundu wa mwaka umwe ri maundu maria mwaruire mwaka umwe mutiagirwo ni gukuana ginya ona mwena miaka iri ni mwagire kuonania riu ni murathie mukimenyanaga na mugicenjagia riu ko ni mutumia ni uri ingimwira ni ati mahitia matithondekagwo na maria mangi mahitia mathondekagwo na undu mwega na nikio kio kia Ngai kiugaga atiriri ati kiugo kiega ri nikieheragia marakara kana undu muru mundu angikorwo akibanga kiugo kiega na ningoretwo ngiariria atumia muno uhoro wa kwaga guthondeka mahitia na maria mangi ukorwo wina mundu wina ngoro iriganagirwo tondu guo niguo Ngai endaga mundu urariganirwo ni undu turaririe turohanira ukariganirwo tondu muthoni kwenda umenye ati ona muthikiririe haria kana mwiroreri oigaga kuohera no njohere no kuriganirwo ndingiriganirwo nake Ngai endaga wohere no riganirwo kiu nikio kingituma rucio rwitu rukorwo rwi rwega gukira umuthi njiraga atumia kabuku kau gatune ri kana kairu ri o karia wandikaga mahitia ri andu hakwandika uru uria wona ri andikaga wega ugatindagirire mawonje mawonje tigana namo andikaga wega muthenya uria muthuri ainuka tene ri mwandikire tiki muthenya uria oka na iria ri cia kuririkana ira ndarari nario andikani oka na iria nigetha riri mabega mahote mauru ma nigetha mariganire no ungikara ukiririkanaga kauru ona wewe mutumia ni ukurwara ngoro no kurwara ngoro niki tondu thiini waku
kuri karaga na kinyita kiu Right. na njugi ati tukicoka horo-ini wa mwathani tondu tutingĩtigithũra na bamĩrĩ na Ngai aronire andũ akiuga moherwo to mati ũrĩa mareka nĩgetha kĩriganĩro gĩũke gĩa kwaga kũririkana ũrĩa ũrekirwo ira kana ũrĩa wekirwo last year rĩ no nginya ũmenye mũndũ ũcio ndaramenya ũrĩa areka to korwo nĩ aramenya ũrĩa areka ona rĩngĩ rĩu aracokera ndangĩcokera rĩu ũtigakuona mũndũ mũremie tondũ ona ta guo he message nguonete harĩa roiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa heraga kĩroko Hwaĩ-inĩ ũgakora nĩguo ĩkania. hwaĩ-inĩ rĩ ageka ũndũ o ũrĩa ngũnjĩrĩte nĩ tori ageka mũndũ ũcio ngĩmũhera na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ ũngĩmũhera tondũ ũyũ ũrĩa areka tokorwo nĩ ũyũ ũrĩa areka ndangĩcokera No nĩ mohoro ũyũ wa gũcokacokagĩra reke tuge ta rĩu ũguo rĩ for example tondũ twĩna andũ mokaga thĩinĩ wa counseling ũgakora rĩngĩ mũthuri nĩ anyuaga mũno na nĩ ũndũ wa kũnyua gwake nĩ eteithagio rĩrĩ hau mũno wĩ haha ndagĩka ĩmwe wa mũnga nyambe ngũkĩtinie nyambe njoe thimũ ĩ haha gwa Kameme. Halo Sami ũyũ gũtikĩrĩ na ũru gũgũka gũtakĩagĩrĩte mũno na ngona ũguo na ngacokia ngatho mũno mwena wa Karagita na Naivasha rĩ wagĩkora kĩai ũrĩa ũmwe ũyũ nĩ kĩai rĩu ũyũ rĩu nĩ kĩai ũrĩa wa Naivasha ũkanjĩrĩria ataramu acio aitũ hau thĩinĩ na no ahunjia na tũgacokia ngatho mũno mageithĩkĩte mũno thengiũ mũno na nĩ kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria mũthoni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ ta tũrie nĩ ũkoraga rĩngĩ mũciĩ rĩngĩ nĩ mwahĩtania rĩngĩ mũthuri na mũtumia rĩngĩ nĩ mahĩtania na akorwo nĩ mũthuri wahĩtĩria mũtumia akaherera mũtumia na mũtumia akamwĩra nĩ ndakuohera kĩonereria kĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ akuohera rĩ nĩkĩ ũngĩmenya nakĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ anjoheire biũ na akĩriganĩrwo na ũndũ ũcio ũgĩthira nĩ saĩni ĩrĩkũ batiĩ kuona he mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie kũmenya atĩ nĩ akuohera na ũndũ ũcio ũkĩriganĩrwo mũthoni witũ nerema tũtarĩrie hau thengiũ mũno nĩ Kenya ũrĩa ũmwe wa Naivasha ũngeithanĩrie Naivasha nĩ kũgeithania mũno na nĩ tũmendete gwa Kameme TV. Halo ũyũ nĩ Sami ũcio nĩ Sami wa Karura ka Mũnyaka. Thengiũ mũno. Karura nĩ kwega? Karura kwagĩrĩte mũno gũtirĩ na ũru gũtirĩ boco nange one karibu sana nĩ tũrakena nĩ gwĩtwarana hamwe na ithuĩ ndeto ĩno ũramĩona atĩa? in fact niyo ya nguga rĩ nĩ andũ metĩkĩre gũtheranĩra metĩkĩre gũtheranagĩra ngoro matige maũndũ mau ma gwĩka atĩ ma kũhithanĩra hwaiti tondũ andũ nĩ meithanagĩra mũno Sami hau nĩ wamenya andũ nĩ meithanagĩra mũno kuguo tũmessage andũ mandĩkanagĩra he tũmũtakorwo twĩ tũrũ in fact no he tũmwe twe tũkorwo na tũmaũndũ no tituothe atĩ tũrũ one kuguo ningĩ ngauga atĩrĩrĩ andũ nĩ matigaire kũroraga nginya thimũ ciene haya tondũ kwanja thimũ nĩyo taugire thimũ ya mũtumia akwa ndingĩthiĩ kũmĩrora atĩ nyambie kũrora kinya message ati ndakĩandĩkĩrwo tondũ icio kwanja nĩcio cirehaga mbara nĩciarĩte mbara nĩma thengiũ mũno Sami na nĩ tũgenaga mũno nĩ gũkorwo ũrĩ cambiki wa Kameme. Thengiũ mũno na ũgeithĩrie Catherine Njũgũna Catherine Njũgũna ũrĩa wa Kawangware mũgeithie mũno ngũmũgeithia gwa Kameme TV. Halo wakĩra atĩa hwaĩ-inĩ? Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku wĩkũ? Ndĩ Nakuru mwena wa Kabatini njĩtagwo Mũnyere wa Mbarire. Karibu sana nĩ ũtũkenagia mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ. Nĩguo ndĩ mũhunjia ũhoro mwega na ũkageithĩria tungatĩri ũcio me studios. Thengiũ twagĩthũka mũno nĩguo reke njũrie atĩrĩrĩ nĩngĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ na kesi ĩmwe mũtumia akanjĩra nĩ akĩrekagĩra mũthuri wake no ũgakora amwekera ũmũthĩ mũthenya ũngĩ rĩu atĩ atũrĩte ũguo mwaka wĩgũthira ekaga maũndũ marĩa acokagĩra o hĩndĩ rĩu twaria nake nĩndĩ ta mũtungatĩri akanjĩra atĩ ndangĩhota gũkĩohera mũndũ ũrĩa Mwathani Jesũ augire atĩ maita 70 rĩu niĩ njũrie atungatĩri acio marĩ studio na tondũ njũĩ marĩ mĩtambo-inĩ nĩ marathikĩrĩria me hamwe mũno
nĩ atĩa hihi mũthuri ũyũ gũcokagira mahĩtia o marĩa hĩndĩ ciothe angĩtarwo nake mũtumia ũyũ ũrauga nĩ akirĩte nĩ gũkirĩrĩria nĩ atĩa hihi mangĩmwarĩria nĩgetha mũici ũyũ ndũkagwe kĩũria kĩa mwanya mũno tũgeithanĩrie na Ikuru no guo gwĩka my sister na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria icio nĩ njega mũno thengiũ mũno andũ aingĩ mũno nĩ maratwĩra nĩ matwaranĩte hamwe na ithuĩ ta mũirĩtu wa gũkũ gwitũ wĩtagwo Ngina ũtũrehagĩra gĩbindi kĩa ndagĩtarĩ kana mũrigitani na Wandaro nĩ ndagĩkuona mũno Catherine Wanjũgũ nderwo ngũgeithie mũno thengio nĩ tondũ wa gwĩtwara na ithuĩ reke tũcoke harĩa tuma wa Mũngana nĩ ngũtunyire nyama hena ũndũ ũkugaga ũkaiga atĩ he mũndũ ũkomaga mũtumia wĩna mũthuri ũkoragwo agĩteithia ũrĩrĩ tondũ hau naho na ũgakorera mũtumia ũcio nĩ araigua ũndũ ũcio wĩ mũru mũno ndariumagia nguo nja kwanĩka kana kũhũra o mũthenya no maikara thĩ na mũthuri wake akamwĩra ndigũcokera okĩrĩa arahũthĩrĩte nĩgetha ũkĩke ũguo agathiĩ akahũthĩra rĩngĩ tũngĩcoka kwĩ mũndũ ũcio no akũnogie ngoro no riguo tũgũgĩikara ũguo nginya rĩ akĩo gĩtũmaga gũkorwo na atumia aingĩ nĩ athama kaba akoma gĩgĩtĩ-inĩ no rĩu mũthuri nĩ agĩkome ũrĩrĩ athugume wiki na agĩkĩo ũrĩa gũkĩenda no ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia nĩ woete ikinya tondũ nĩ andũ maingĩ mũno manyuaga na matirathuguma toko nĩ mũrimũ naguo nĩkĩ arahera na agekora nĩ ũbatarĩte kũmũtwara na nĩ ũbatarĩte kũmenya atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ waku rĩ na nĩ ũramwenda na mũrahĩtanĩria tuo mathugumo rĩ tũkorwo akomaga anyuaga atarĩte wega nĩ ũbatarĩte kũmũfeed wega tondũ nĩ mũndũ waku ucio nĩ ũhoro ũrĩa mũndũ akoragwo atuĩte matua mũtumia ta ũcio nĩ wĩbatara ũtugi mũingĩ mũno nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo atuĩte matua magũtuĩka atĩ ndũrĩ mũndũ ũtangĩohera na ndũrĩ mũndũ ũtangĩkirĩrĩria na nĩ horo ũraigua atĩrĩrĩ mũtumia no akona ũritũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake ũyũ no rĩo hũragwo matitiganĩte mũno mũthuri tondũ nĩ aiyũkĩrwo tondũ no ihũra rĩa gũkorwo na ihũra rĩngĩ rĩa gũtwara mũndũ thibitarĩ na agacoka mũndũ ũcio akarũgama akoiga nĩ sorry ningĩ kiumia gĩtanathira akaigĩrĩra ngundi ingĩ mũndũ ũcio no akorwo hena ũritũ na nĩho tugaga atĩrĩrĩ niĩ kũringana ũrĩa njũĩ mũndũ ũcio nĩendaga gũtũmanĩrwo kĩama nĩ ekwenda kwarĩrio tondũ rĩu nĩ ekwenda kwarĩrio ona mũthugumĩre yo nĩ mwana gwĩthumaga nĩwe nĩ gũkũrigana na no ngũkĩenda kĩũria kĩu tondũ nĩ ndaigua nĩ gĩgũbatara kĩario toguo wa Mũnga ũragĩtwarĩria ũkarĩria atumia na Bishop no ngũkũria atĩrĩrĩ rĩu ta hihi na nĩ tuorio nĩ mũthuri ũcio wa Naikuru nĩ wakĩigua rĩia rĩrĩ rĩa o mũthenya toguo wa Mũnga arakiuga atĩ nĩ gũthire gĩkombe rũcinĩ rũcio no gakĩringa oke nĩguo geka na ndũĩ to athuri mekaga ũguo na mũtumia heka ũndũ acokagĩra gũcokera mũndũ wĩna mũndũ wa mũthemba ta ũcio aguo nĩ gwĩka atĩa rĩu gũikarania na mũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩ kũritũ na rũtigũkĩenda mũciĩ gwĩtuke nĩ gũtharũka rĩ Jesu Kristo nĩ augire mũndũ angĩhĩtĩria mũndũ wambe ũkaria nake rĩu mũtumia kana mũthuri wake eko nĩ araitie nake ndagĩtingĩagwo mũrata wake kana best couple amwĩre ndeto ici nĩ ciangĩra na ciangĩra rĩ akĩgerie kwarĩrio nĩo cingĩka kĩra no ndũkĩrwo na bamĩrĩ rĩ rĩu ndeto icio nĩ wega cituĩke cirarĩrĩrio tondũ no ũtũre wĩna thĩna rĩu mũndũ akũmenye nĩ ahera akamenya ũrĩa ũyũ hana tondũ enda inegene rĩ ndeto icio igatuĩka nĩ ciathira oro ũguo kwa ndeto ingĩtuĩka nĩ ciragĩkĩra rĩ handũ ambirie kũgĩa na blood pressure rĩ na handũ ambĩrĩrie rĩngĩ ũtuĩke rĩngĩ ta tongĩgera nginya ngero rĩ reke ndeto cituĩke nĩ cigũkĩarĩrĩrio na no kĩo rĩngĩ stew ona atungatĩri makoragwo meho rĩu atungati magatuĩka nĩ magũtuĩka involved na no kĩo tũrĩ nginya na counselors na nĩgetha mathĩna ta macio matigathiĩ na mbere makĩrĩaga andũ koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩencourageaga wakorwo nĩ andũ tondũ kũrĩ na andũ makiraga na mathĩna mao matiendaga kwĩyaria na rĩu Mũgĩkũyũ augire wa mũkiri ũkĩũra
wa mwario kiro wa mukirwo koguo ni tukwenda kwariria andu mathina maingi mararira andu mucie na perhaps ni kiorona mundu agekwo kaundu kanini o to uguo kugete ringi mundu agekwo kaundu kanini na akauga ni ndathi na ndigacoka ringi kaundu kau tiko gatuma maundu mambiririe na kuria tene ko ni gukubata wako ni kwaria na to uguo nguite horo wa kwaria na andu na guthikaniriria tondu ti andu aingi ni maragia no ti andu aingi menda guthikaniriria riu no nduguthikiriria ni kuritu na mundu endaga kwaria twike ni uraiguo no guthikiria ndenda guthikiririo o tungiwa ndeto cingire mari reke ko info parties ingi na ngai na muno tugakihoya ngai tondu ngai ni acenjagia maundu niguo thank you muno bishop na icigo cia mwanya mutwathi na mbere na gukiaraniria haha reverend ngakiuria atiri tondu tukwambite kuga haria mbere tukahutia ati kwi mehia makoo me matungu muno wena ona tukiutuaga ona tugituaga atia kana atia rihia ria gutharia ri ri ona korwo bishop ni atwiri ati mbere ya ngai na noguo nani ndwende wa mwena ucio muno bishop no haha ndirona ndumiri nyingi muno tukiuria na ugo ngikimuthomera ngakiona andu aingi muno na atumia aingi na athuri aingi muno ni maremetwo ni gukiririria rihia riri ugakorwo atiriri muthuri waku ni uwi biu uturaga nake na rikorwo ni rio rihia riri acokagira ate akinyi akoya Hadija ate Hadija akoya muthoni kana uri ungi gukioya tondu iretu na ngwiciari gwa giciarirwo thaka no ta hindi ya yufu magithakara iretu athaka muno na hindi ya nuhu koguo ri na riu iretu kwihugura gakiwa ni maciarirwo athaka muno irihia riri ukwenda tuge ati horo wario tondu nie riu ma nimo mateta maria ndirona haha ni ndaremirwo ni kumuohera egwika ati uyu wa case ino ya infidelity. Thank you muno muthoni na mwiroreri wakwa wa Kameme TV thiini wa tabariro ya kuhanira ni gwenda kuga that uhoro wa utharia o tore bishop oiga no tarihia tariria ringi no thina wa utharia ni ati ni rihia riria rihapenaga thiini wa mwiri wa mundu na nikio rionekaga tariri nene gukira riria ringi tondu mandiko magani mugaga uguo that mahitia maria mangi mothe meja no utharia ni mwiri waku utwikaga mwiri umwe na mundu ria muratharia nake na nikio rirituhaga muno ona kuhanira ucoke riria mundu atharia ni waruta muthuri ka mutumia waku nja na gutire kindu kingi wa mutigiria tondu irio no uhe mundu ungi mbeca no uhe mundu ungi no ungitharia ni waheana the only thing etua maga muthuri ka mutumia waku akorwe unique so the moment watharia wa mundu ucio mwatharia nake wa muiga lefo na muthuri ka mutumia waku oguo ona okorwo mundu uga atiri hinya no ko ni tharagia nja mundu agathake na mutumia wakwa the fact that watharia na mundu ungi nduri kindu kingi watigiria mutumia ka muthuri no messages ici muratwandikira haha mwirori wakwa arandika ri hari imwe ndathoma hari yandikitwo ni mundu weta Elder Damaris niguo andikite akoiga oiga atiriri ati attitude ni ya bata muno thiini wa muturire kwanza ona kwandikite gwa ati couples ni magirio gukorwo na a forgiving heart that can only come from God niguo kwandikite na githungwe haria ndio ndirageria guthoma aretwo Elder Damaris so ngoiga atiriri no muhako korwo ni the right attitude umuthi uyu mundu ungiciria muthuri waku ka mutumia waku ti mwega na wire meciria maku ti mwega ona ngihumba ki wona mutumia yake arume ari angi maroma mutumia waku thutha na guko nginya ngingo ciendaye kugonyoka ni uria mamurumiririe maitho no we ona aruta nguo wona atari mundu rume ungi mwinake tondu werire meciria maku ti mwega ti muthaka ona we wa makiwa ati Ngai hio na twathi uriri erekanagio ro hau ndari undu ugaga kana ngando ikwaria wega ngando igwithamba mothe ni maundu maria mundu eraga meciria ungira meciria maku mundu ti muthaka na ngithakara ungi ona uguo tuga ati ngarume maratharia tondu atumia ni mathakarire ri tondu mothe unginya mutumia miaka 50 muthaka ndira othe kwanza ni gutire wikiraga nguo itaramunyita othe ru mekiraga nguo ira manyita wega gakorwo ni iria mwiri ugakiumira wega ona wa miaka 40 na wa 20 na 50 othe maumira gutire utarahota kwiyenyura othe marenyuka kwenyuka no ri utharia ti tondu wothaka ucio wothe ukoragwo meciria-ini njitikiria tujue atiri muthoni umuthi ingikira gwakwa mucidaima haha nyinoke muci ngore mutumia yakwa akomete gite iguru na ciana kiria kingi makirora TV umenya attitude ni ya bata
no nyone igũta wĩra wanyu no gũkoma gũkũ igũrũ mwĩroreire TV-inĩ. The other part no nyingĩre nyũmba njĩre Ngai thengio tondũ TV ĩrĩa ndagũrire he mũndũ ũramĩrorera, ũguo rĩ njokerie Ngai ngatho atĩ TV ĩrĩa ndagũrire rĩ ndikomete nyũmba indo. So no nĩ attitude. Haya gĩtĩ gĩkĩ mũtumia akomete rĩ njuge Ngai nĩ mwega atĩ tondũ ndagũrire gĩtĩ gĩa cushion ithatũ rĩ na wiki nyũmba rĩ handũ haikarĩre kamwe rĩ ara utilize cushion ciothe cigana nĩcio akomeire. Ũguo no njĩre Ngai atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa ndagũrire mwathani rĩ nĩ kĩrahũthĩka. So it's an attitude. Ũguo no thario ũraigua mũndũ nĩ atharia ũmũthĩ nĩ Zainabu rũciũ nĩ Akinyi oke nĩ kĩ ndĩrakwĩra nĩ attitude. Ona ti ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa kwĩragwo alcoholism atĩ ũgatuĩka nĩ womanizer atĩ niĩ ndihotaga gwĩ control atumia. Ndona mũtumia no kuma thutha, ndona mũtumia it is all in the mind. Nĩ meciria. Thengiũ mũno ciugo cia bata mũno na tũgĩcoka nĩ ngũmũthomera ndũmĩrĩri haha tondũ imwe tũgĩthoma tũgathamia kanua ta thabana ya namba 8 na no wega mũno tondũ ndĩrakena mũno andũ magĩtwandĩkĩra magĩtwĩra atĩ he wĩra tũraruta na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga. Tũgũikĩrio hanini tũkunde tũmaĩ na tũracokereria kuoguo ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũkwendete.